mwendia nĩ mũgũka mũndĩhe, no nĩ kũhenania arahenania tondũ ahũthĩra rĩtwa rĩtarĩ rĩake. Koguo Anti-Counterfeit Authority tũkoragwo tũkĩrũmbũyania na indo icio na andũ arĩa marahũthĩra indo, marenderia andũ indo cia mĩhianano, ke tũciĩte indo cia mĩhianano. Ihana tarĩ cio. Tarĩ kĩo no ti kĩo. No ti kĩo we. No ti kĩo. Nĩguo. Na hiyo na igakĩendio na thogora wa thĩ mũno tondũ hiyo nĩ kĩndũ kĩrĩa original gĩkĩrĩ na thogora waguo. Tondũ mũndũ ũrĩa wa kĩndũ original nĩ athire eka research yake, akorwo nĩ maguta ta macio nĩ agathondeka, agatwara lab, agathondeka, agatwara kũrĩa Kenya Bureau of Standards, akarorerwo gĩkahĩtũkio. Nona hau no arahũthĩra mbeca nyingĩ. No rĩu ũyũ woka oya, no ko arathiĩ akoya tũkirimu oro ũguo agakorogania. Koguo ndarĩ na investment nyingĩ ĩkĩrĩte ho. Koguo nĩ ekũhota gũthiĩ agatinia magũrũ mũndũ ũrĩa mwene kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na ke tũkiuge ona agĩkĩenderia mũndũ ndũngĩmenya kĩndũ kĩu nĩkĩ kĩnakĩo. Ũgakora ta rĩu airĩtu na atumia nĩ tũkĩhakangaga tũguta, tũkahaka ka lipstick. Wahaka ka lipstick kau ũgaikaranga ũkona iromo nĩ ciatũkire ũkarigwo kakũrathiĩ atĩa. Na rĩngĩ no ũkorwo na maguta kana lipstick ta ĩyo ũkĩhaka na indo citagĩrĩire gũkorwo ikĩhutania na mwĩrĩ. Koguo rũhonge rwitũ rũgĩkoragwo rũkĩũmbũrania na indo ta icio. Na nĩ indo mĩthemba mĩingĩ. Kana nĩ cia maũndũ ma gwĩthondeka mwĩrĩ, kana nĩ maũndũ ma tuge gũthambia nyũmba, indo cia ngari, name it. Andũ ta acio tũmethaga unscrupulous traders. Tondũ makoragwo matirĩ ũndũ ũngĩ meciragia tiga we mwenyewe nĩkĩ ekuona ho. No ndareciria mũgũri kana nĩ kĩndũ kĩu nĩ gĩgũthiĩ kĩmũthũkie, rĩngĩ ona nĩ ndawa. Koguo macio nĩmo maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩrũmbũyania namo. Na kũringana na watho witũ, tũwĩtaga Anti-Counterfeit Act wa 2008, nĩ twĩrĩtwo tũkorwo tũgĩka ĩrĩa ĩtagwo enforcement. Nĩyo tũthiaga tũkĩroraga matuka-inĩ, indo iria ciraingĩra mĩhaka-inĩ, tũgakorwo nĩ tũrarora na ciakĩoneka nĩ ironeka biũ nĩ counterfeit, tũgagĩtuĩka a gũcioya na tũgatwarithia cira kũringana na ũrĩa ũkĩagĩrĩire. Nĩ tũhetwo wĩra ũngĩ wa gũkorwo tũkĩarĩria andũ, kũmathomithia, na nĩ tũkoretwo tũkĩgeria, no kohi tũtikinyĩrĩte mwananchi wothe, no tũgĩkoretwo tũkĩgeria nĩ tũraruta wĩra ũcio. Nĩ tũhetwo kũringana na mandate itũ wĩra wa research, na njuge no tũkoretwo tũgĩka research kũringana na ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Na ta rĩu Agnes ngwĩre nĩ twĩrĩga gwĩka research twalaunchire harĩa mwaka wa 2020, just before the COVID ĩingĩre. Na research ĩyo nĩ yatũmakirie nĩ tondũ tuonire biacara ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkwo ya ungumania ya maũndũ ma counterfeit na maũndũ marĩa manyitanĩte, tondũ nĩ hakoragwo na maũndũ manyitanĩte. Rĩngĩ akorwo nĩ mekũrehe counterfeit, igakorwo matirarĩha tax, igakorwo itirarorwo wega, koguo nĩ substandard. Tuonire nĩ biacara ĩrathiĩ ĩgakĩra birioni 800. Warora nginya ũrĩa ĩrathiĩ yongererekete ona ndũngĩringithania na GDP itũ. Koguo ũgakĩ-imagine rĩu mbeca ta icio igĩkorwo nĩ irora-rĩ, irathiĩ kũ? Irathiĩ kũ? Irateithia mũndũ ũcio binafsi, mũndũ ũcio ũrahũra biacara ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Koguo na arĩa ahũri a biacara ĩrĩa yagĩrĩire-rĩ, no marahũrĩrwo ho, nĩ tondũ market yao nĩ ĩroywo nĩ andũ aya, nĩ indo ici irendio citagĩrĩire. Koguo nĩ ũndũ tũkoretwo ta rũhonge rwa thirikari tũkĩgeria mũno mũno nĩgetha tũkĩhũrane nacio. Nĩguo. Nĩ ngatho nĩ gũtũtarĩria na twagĩtaũkwo ũrĩa mũkoragwo mũgĩgĩka. Rĩu ngwenda tũrike thĩinĩ wa ciũria citũ, na hena nĩ gũkĩretwo ũhoro wa ngucanio ĩno ya China Square, na gwakorwo na ahũri a biacara gwitũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya makaigua nĩ mahinyĩrĩirio na mararũrũngana, marathiĩ nginya bara. Hihi inyuĩ mwĩ ta rũhonge-rĩ, mũkoretwo hihi nĩ ha mũkinyĩtie gũ-support ũhoro ũyũ wa ngucanio ĩno? Ke njuge ũhoro wa ngucanio ĩyo no ĩkorwo ĩtarĩ within mandate itũ ingĩkiuga, tondũ hau nĩ ũhoro wa thirikari, kwĩna ministry tofauti iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩkĩingĩrĩra. No ta Anti-Counterfeit Authority, ona ũhoro ũcio wa ahũri biacara matanathiĩ kũrũrũngana, wĩra witũ nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie tũgakorwo tũkĩingĩra nduka ta ĩyo, tũgathiĩ gũthuthuria
nĩ indo ihana atĩa cirendio. Na nĩ njũĩ no ũkĩiguĩte to nĩ akĩrĩ media-inĩ atĩ nĩ twathire na tũkĩamba kũnyita indo, na ti gũcinyita gũcieheria, nĩ ĩrĩa twĩtaga kũnyita in situ. Ciĩ nduka-inĩ ũkauga itikambe kwendio, nĩgetha ũhote gũthuthuria makĩria. Na twekire ũguo kũringana na riboti ciahũrĩtwo nĩ andũ angĩ a biacara kuga indo ciao nĩ irendio kũu. Na tondũ tũkoragwo tũrũgamĩrĩire ahũri a biacara othe mararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ twagĩthire na tũkĩrora, na ikĩamba kũnyitwo ũguo ndauga in situ thikũ nini, na indo cingĩkorwo hena complaint ta ĩyo, nĩ tũthiaga tũgathuthuria, kĩngĩkorwo kĩndũ kĩu nĩ tuona biũ ti counterfeit, tũkarekereria. Kĩoneka nĩ counterfeit, hĩndĩ ĩyo rĩu gĩgakuo gĩgathiĩ gĩgatwarwo kũrĩa tũigaga indo citũ nĩgetha cira ũgĩthiĩ na mbere. Na koguo nĩ ciacokire gĩgĩtuĩka itiarĩ counterfeit, na nĩkĩo wonire ngwĩciria last week mũthenya wa kana wa Friday igĩgĩcoka igĩtuĩka nĩ ciarekererio, mwendia no athiĩ na mbere. Na ũcio nĩguo ũkoragwo ũrĩ wĩra witũ, gũthuthuria na gũkorwo nĩ tũragĩka kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. No rĩu hau ha gũkorwo between business aya ahũri aitũ a biacara na China Square, hau tuingagĩrĩra rĩu kũringana na ũrĩa twerwo nĩ Ministry ya Trade, rĩu haha ti counterfeit agency ũkai mwĩkĩona, no rĩu kũringana na harĩa wĩra witũ gĩkinyĩte no tũgakĩruta. Na ngwĩciria nĩ tũramenya hena indo nyingĩ mũno tũguo ndauga twĩtagia kuma bũrũri wa nanja, na hihi tũguo ũguo ngwenda ũtũmenyithie makinya marĩa hihi mũkinyũkagia. Ta rĩu indo ndiũĩ kana mũciroraga ciathiĩ nduka-inĩ kana hihi itanaingĩra boda-inĩ nĩgetha hihi tũtaũkwo, tondũ kwĩna indo nyingĩ mũno na cia China cika ona kuma America, ona ta rĩu indo ciothe zimwe nĩcio kiuma UK. Koguo nĩ makinya marĩkũ hihi matacũkagio gũtigĩrĩra atĩ indo ici ona itanaingĩra thoko-inĩ rĩ nĩ indo iria ciagĩrĩire? Ke njuge nĩ moguo wauga, nĩ gũkoragwo na indo nyingĩ mũno irauma na nja, na nyambe njuge gĩkeno gitũ nĩ korwo nĩ tũhote gwĩthondekera indo ici nĩgetha ona tũgĩkũrie bũrũri witũ. Na koguo ona tũkĩroraga icio cirauma na nja, nĩ tũikaraga tũkĩrutaga wĩra na arĩa marathondekera indo ici gũkũ, nĩgetha ona indo ciao itigatuĩke counterfeited, tondũ to cia gũka cika ikoragwo ci counterfeited. Nĩ ũkuona rĩngĩ mũndũ na nĩ njũĩ nĩ ndamba kũhera kĩũria-inĩ gĩaku, no nĩ tũgũcoka, nĩ sawa, tondũ no tũkene mũno korwo no tũhote kwĩrũgamĩrĩra, tũkorwo nakorwo nĩ tũrarehe tũtirarehe tũindo tũmwe ta icio rauga. Nĩ wonaga rĩngĩ mũndũ nĩ mahinda marĩa tũrahũthĩra indo ona ta nyũmba kana ta indo cia kompiuta ũguo, andũ mokaga warĩkia kũhũthĩra ũkerwo na ũnjigĩre cuba ĩyo, kana ona tuge ta indo cia saloon nĩ wonaga makoragwo mabangĩte tũ containers wega, o marabanga na ngoro theru, no rĩngĩ ũrĩa wakua tũcuba tũu atwarĩra counterfeiter na harĩa nyũmba, arathondekera indo icio nyũmba, cigagĩthondekwo akorwo nĩ rangi wa kũhaka nyũmba ĩkĩrĩka rangi, kana ona waingĩra nyũmba ĩyo ndĩngĩingĩrĩka, ona nĩ kũnina ona ihinda iraihu mũno, tondũ nĩ irathondekerwo gũkũ gwitũ, na indo icio rĩngĩ cithondekeirwo nĩ manufactured here genuine, no ona counterfeit no irathondekwo. Koguo nĩ tũraruta wĩra mũno mũno na arĩa marathondekera indo gũkũ, nĩgetha ona indo ciao itikae gũtuĩka counterfeited. Na ngwĩre Agnes, ona rĩngĩ nĩ ũkuona import, indo icio irauma na nja, kĩndũ gĩkoragwo kĩandĩkĩtwo made in Kenya, na kiuma na nja, ona gĩkandĩkwo harĩa manufacturer akoragwo, no gĩoka kĩandĩkĩtwo made in Kenya. Rĩu wakĩrora ũkarigwo rĩu yagĩtuĩka made in Kenya nacio ciandĩkĩtwo, tondũ rĩbũ nĩ ciĩkuo no wĩthondekera rĩbũ. Wahũrĩra mũthondeki kĩndũ kĩu agakwĩra indo ciake ciothe athondekagĩra gũkũ. Koguo na rĩngĩ ũrĩa ũgĩthire gwĩtia no ũkorwo agũrire kĩndũ athiĩ nakĩo, thondekera kĩndũ kĩhana ũũ na wandĩke o ũguo kĩrĩ, na nĩ ũgĩthondekerwo tondũ arĩa mena kũrĩa no biacara marahũra, no mbeca marenda. Koguo nĩ tũrakĩgeria mũno mũno nĩgetha ona tũkĩgitĩre arĩa marakĩrutĩra mawĩra mao gũkũ, na ũririkane acio no makoragwo makĩandĩka ciana citũ na andũ arĩa mararĩkia mathukuru marakorwo magĩtegemeera aya mũno. Njoke kĩũria-inĩ gĩaku Agnes, njuge indo iria ciũkaga kuma na nja, na nĩ mato China, nĩ mabũrũri maingĩ mũno,
nĩ tũkoragwo na maũndũ twĩkĩrĩire tũbangĩte nĩgetha tũgakorwo tũkĩrora itanakinya nduka-inĩ tũgakorwo nĩ twarora makĩria kenjuge hau kabere tũrarutithanagia wĩra mũno na KRA na Kenya Bureau of Standards arĩa meigĩtwo arĩa me mĩhaka-inĩ ĩrĩa mĩnene ta rĩu kũrĩa Mombasa Kilindini Port hĩndĩ ĩno kwagĩa na indo nĩ irathiĩ igatuĩka itirahiũha mũno rĩ thirikari nĩ yokire na mũbango wa atĩ tũtige arĩa main no ithuĩ aya angĩ tũkoragwo nĩ tũrarutithania wĩra nao koguo nĩ twaciroragĩra hau mũno na kũrĩ o nyingĩ twananyita igakorwo nĩ ciakinya hau nĩ cioneka nĩ counterfeit rĩngĩ mũndũ ona nĩ aramenyaga nĩ counterfeit aigua container yake nĩ yahingũrwo akamĩrekia ona ndũkamuona rĩngĩ agatiganĩria rĩu he thigara twacinire nyingĩ mũno container ng'ima thigara rĩrĩa amenyire nĩ cianyitwo ũrĩa warehete ndonekire rĩngĩ twathire tũgĩeterera tũkĩgeria ũthuthuria tũkĩgeria igĩkinya handũ rĩu igĩkorwo no nginya icinwo koguo nĩ mamenyaga aingĩ nĩ makoragwo makĩmenya rĩu nĩ tũkĩnyitagĩra hau poti-inĩ nĩguo na kũringana na cingĩkĩingĩra bũrũri tũgakĩcirorera matuka-inĩ no rĩu nĩ tũrĩ na program tũrambĩrĩirie na nĩ program nginya watho-inĩ witũ nĩ twaheirwo amendment harĩa mwaka-inĩ wa 2018 amendment ya gũtwĩtĩkĩria kĩndũ gĩtagwo recordation recordation ĩna mĩena ĩrĩ nĩguo mwena ũmwe nĩ wa angĩkorwo mũndũ nĩ manufacturer wĩna kũrĩa nja na nĩ etĩkĩrĩtio nĩ watho wa bũrũri wao kana watho wa thĩ ciũngano cia thĩ ta rĩu nĩ harĩ ĩrĩa ĩtagwo WIPO ĩrĩa ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire maũndũ ma intellectual property thĩ ng'ima na Kenya nĩ part of it akandĩkithia akauga kĩndũ kĩna na kĩna na kĩna nĩ gĩakwa mũngĩkona gĩkiuma bũrũri mũna mũmenye ti gĩakwa mũngĩkona gĩkiuma bũrũri mũna kũu nĩ ndĩmahete rũtha koguo nĩ sawa ĩyo nĩyo tũrauga andũ arĩa metagwo intellectual property rights owners atĩ nĩwe mwene kĩndũ kĩu na nĩ aheanĩte rũtha kiumaga mwena mũna na mũna gĩkorwo kĩhana ona nĩguo nĩ egũkwĩra mũngĩkona gĩgĩũka na gacuba kahana fulani kĩu mũmenye ti gĩakwa mũngĩkona kĩpakĩtwo na kĩu ti gĩakwa haya tume mwena ũcio wa intellectual property rights owners tũke mwena wa arĩa rĩu mara importer nĩ mũhũri biacara koguo nĩ egũthiĩ o kũrĩa athiĩ kana nĩ China kana nĩ Dubai kana nĩ mwena ũrĩa ũngĩ athiĩ akona kĩndũ gĩkĩ ingĩtwara Kenya nĩ gĩkwendeka akagũra rĩngĩ we ndoĩ kana kĩndũ kĩu nĩ genuine kana ti genuine na rĩu hau nĩho tũrakoragwo kabere kau tũkĩgĩa na thĩna tondũ nĩ akinyirie gũkũ nĩ ambĩrĩirie kwendia rĩngĩ oete rũni na ithuĩ nĩ twakua kana nĩ twanyita rĩu recordation nĩ ramateithia mũno korwo no metĩkĩre kũrecord tondũ ena kũrĩa atanagũra ona kĩndũ kĩu nĩ kĩega agoka agekĩra akaingĩria system-inĩ arĩ o kũrĩa agekĩra system-inĩ nĩ ndĩrenda kũ import kĩndũ kĩna akahũra mbica ĩyo nĩyo mbica ya kĩndũ kĩu na ithuĩ twĩ gũkũ tũkona tũkamwĩra kĩu gĩtiagĩrĩirwo nĩ kuma kũu koguo rĩ tigana nakĩo nĩguo kana kĩu mbica ĩyo watũma rĩ ndĩroneka tarĩ yo tigana nayo angĩ insist arehe rĩ agĩkinyia gũkũ nĩ tũgũkĩmũrora nĩ tũgũgĩciona nĩguo no angĩkorwo nĩ egũthikĩrĩria ũrĩa tũkũmwĩra rĩ ndekũrehe kana tũkamwĩra rĩu kĩu rĩ nĩ kĩoneka kĩu nĩ kĩega kũringana na mbica ĩrĩa wahũra na details iria waingĩria kĩu rehe koguo arehe gũtirĩ mũndũ ũkamũria na egũthiĩ arĩkanie na KRA na arĩa angĩ athiĩ endie indo ciake koguo recordation nĩ tũrĩ na mwĩhoko atĩ nĩ gũkorwo ĩgĩteithia mũno mũno ũhoro wa gũcontrol indo iria ciroka kuma na nja icio cia mĩhianano kana icio tweta counterfeit nĩguo na nĩ njũĩ o thoko yothe nĩ harĩ kũrĩa ũkorwo kwĩhĩrĩire mũno makĩria na Wanjĩra nĩ ũkoretwo ho gwa kahinda karaihu hihi nĩ indo irĩkũ nĩ njũĩ ciĩhagĩrĩra mũno hakinya nĩ mĩhianano nĩ kũritũhĩirwo mũno nĩ hamũraigua wĩra na no mwende gũteithĩrĩrio mũno makĩria nĩ ũrĩa ciũkire cia mĩhianano nĩguo kenjuge mwena wa electronics nĩ ũkoragwo wĩhĩirwo biũ ona ingĩciria no ndĩciria makeup na ndingĩgeciria ona makeup ĩrĩ oho no rĩu counterfeiters mekaga ũguo nĩ maroraga rĩrĩ
population ĩrĩa ĩrahũthĩra indo. Okay. Rĩu nĩ makeup rĩngĩ nĩ mainly the ladies. Nĩguo. Na rĩngĩ ona ti othe. Tondũ ta rĩu mũndũ agĩgĩthiĩ mũgũnda no ũkĩhakire ũtũguta. Nĩguo. Koguo population ĩrĩa ĩrahũthĩra makeup ti nene. Rĩu electronics, ta rĩu akorwo nĩ kĩndũ ta thimũ tondũ nacio nĩ tũcingĩragia hau rĩ. Okay. Ũmũthĩ ũyũ Agnes ndigwĩciria no hihi andũ anini mũno mũndũ angĩkorwo nĩ arawalk atarĩ na gathimũ gake. Ĩkorwo nĩ ĩhana atĩa, nĩ mũthemba ũrĩkũ, kana nĩ ya kĩrathi kĩrĩkũ, no andũ othe nĩ marahũthĩra, andũ aingĩ. Tuge 90% of Kenyans kana 80% hau ũguo nĩ marahũthĩra thimũ. Wathiĩ mĩciĩ-inĩ ĩrĩa itũ, makĩria mĩciĩ-inĩ ĩrĩa urban, ũgakora ona to urban thikũ icio na arĩa me icagi-inĩ, ga TV nĩ ũgũgĩthiĩ ũgakora, kana nĩ ka mũthemba ũrĩkũ ge kũu. Nĩ twakĩrirwo tũgũrage gaka getagwo atĩa gaka kĩrĩa kĩana inbuilt nĩ ga smart. Rĩu kau nako rĩ, natuo ũkona natuo cikĩkate ũguo andũ ũkona nĩ marehe icio counterfeits. Koguo electronics nĩ ikoragwo ci nyingĩ mũno. Akorwo nĩ charger cia thimũ, ga charger nĩ gegũkĩhĩa, no na rĩu nĩ ĩra move mũno. Koguo counterfeiters nĩ maroraga nĩ indo irĩkũ ira move, nĩ indo irĩkũ ciĩna demand. Na magathiĩ makarora gũkũ demand ĩkuo no agendi arĩa genuine rĩ, matirĩ marakinya kuo biũ, ũkona kũu nĩkuo magũa. Koguo onakorwo nĩ ngugĩte hihi indo ciothe, electronics nĩ ikoragwo ci affected mũno. Nĩguo. Na rĩu ningĩ akorwo nĩ indo cia mahũthĩro ma mĩgũnda-inĩ, icio nacio maroraga season. Okay. Ta rĩu andũ nĩ mambĩrĩirie kũharĩria mĩgũnda, makamenya fertilizer, onakorwo mũgathe president nĩ araugire nĩ tũkũreherwo fertilizer ya raithi rĩ, na nĩ tũramwĩra thengio nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, makamenya kamũira ĩyo ĩkinyĩte rĩ, mũrĩmi nĩ ekwenda gũkorwo aharĩria mũgũnda tene, magathiĩ makahenio, magakĩreherwo fertilizer. Wekĩra fertilizer ĩyo, tĩri ũkamba ũgathũka, wahanda gũtirĩ kĩndũ kĩrauma, gabebe ũkona gathiĩ kwambata gagacoka gakambĩrĩria gwĩkũnja, ũkarigagwo nĩkĩ. Koguo maroraga kũringana na season, na nĩ kũ hihi kwĩna demand na ndĩrakinyĩrĩka. Koguo nĩ indo nyingĩ no icio ndagweta nicio mũno. Electronics nicio ikuĩte mbũri ta tha. Icio nicio ikuĩte mbũri ta tha. Spare part nacio akorwo nĩ ta cia ngari ũguo, ũkona nĩ igĩkoragwo ciumĩte mabũrũri different. Nĩguo. Na spare part icio nĩ ikoragwo ciĩ genuine nyingĩ ciacio. No makamenya tondũ ahũthĩri a ngari nĩ mamenyerire atĩ wathiĩ kũgũra nduka-inĩ ũrerwo gĩkĩ nĩ kĩa bũrũri mũna, gĩkĩ nĩ kĩa bũrũri mũna, o hĩndĩ ĩyo gacinikĩrwo ini ga counterfeit. Koguo wareherwo ciothe hamwe, ũkerwo ĩno yumaga ona ũguo, koguo nacio cikĩrĩ o kuo. Nĩguo. Haya, biacara cio cienyewe andũ arĩa mararuta biacara ĩna njĩra ĩrĩa legit kana indo iria njega, hihi tondũ nĩ njũĩ nao nĩ mahinyagĩrĩrio nĩ ũndũ ũyũ, nĩ itemi rĩrĩkũ hihi mũnyitanĩire nao mangĩthaka nĩgetha magatigĩrĩra atĩ andũ aya marerehe indo iria itarĩ ikinyanĩru ikinyo nĩ makinyũkĩrio makinya? Njuge ahũri a biacara na nĩ aingĩ mũno arĩa mahũraga biacara ĩrĩa yagĩrĩire, na njuge nĩ tũrakena nĩ tondũ kabere-inĩ kau tũtirahotete gũkorwo tũgĩkinyanĩra wega na importance. No rĩu no njuge ta rĩu last week mũthenya wa kana nĩ twa launchire strategic plan ĩrĩa tũrenda rĩu gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra nginya mwaka wa 2027. Na ũrĩa ũkoragwo amarũgamĩrĩire eta chairman nĩ okire na nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria na board yao aya importers, onakorwo hihi ti kwaranĩria every week, no nĩ tũrageria gũkinyĩrana, na gũkinyĩrana kũrĩa tũrenda tũkinyĩrane wega rĩ, ona nginya strategic plan ĩno itũ rĩ, nĩ tũkorwo nĩ tũraranĩria, tũkama educate, tũkamathomithia, tondũ counterfeit nayo ndĩkoragwo arĩ ũndũ ũmwe. Ndĩkoragwo arĩ counterfeiters mathiaga makĩroraga, mona nĩ mwamenya rĩu nĩ rĩtwa maracenjia harĩa hanini, handũ ha Agnes ĩgekĩrwo Z harĩa handũ ha S harĩa mũico, mona nĩ mwamenya magacenjia, rĩu ningĩ magathiĩ magacenjia rangi, makahũthĩra rĩtwa rĩrĩa rĩagĩrĩire, koguo mathiaga magĩcenjagia. Koguo acio ahũri a biacara korwo no metĩkĩre, no twende mũno gũkorwo tũkĩaranĩria nao mahinda maingĩ, na nĩgetha tũkamathomithia kũringana na indo ũrĩa irathiĩ, maũndũ ũrĩa marathiĩ magĩcenjagia, tũkamathomithia o enyewe
niki mangika nigetha mahote gukorwo makigitira matigathie na kuria mathie mahenio. Koguo muno no njuge hau ha education niho tungienda muno tukorwo tukinyitanira nao. Niguo. Na njuge hau ha guthomithia tene no turaranagiria tukamathomithia no ru twina iria tureta curriculum turathondekire ati muhuri wa biashara angiuka ni turamenya muhuri wa biashara twagirwo ni kumuthomithio na nona na tugakinya handu tukamuhe certificate ya kuonania ati ni athoma na ni ekirira maundu macio ma counterfeit ni anyita maundu macio na njira nyitu nigetha wathie nduka-ini yake ukamenya kweli ucio ni mundu uramenya maundu nake riu agithoma ri angiko ni arakirehaga tumwe ri nake tugikimuria nake agitige tondu ni akiohiga nigetha eke atuike ona wa gukinyiria ri ange information. Niguo. Ni kuri watho ugitagira ahuria biashara aria acio mena indo icio cikinyanire ikiro na hihi ona mangikinyukia makinya mau ma watho he watho umagitirite tondu gutingituika aria ni mararehe indo njuru na magathi na mbere na kuthondeka mbeca na gutire watho ugitirite aya angi na hihi ona aya mwamanyitari makinyukagirio makinya mariku ma kiwatho. Kenya Benjokie kiu makinyukagirio makinya mariku. Watho witu ni utwitikiritie wa mbere mundu indo ingi nyitu ikorwo ni counterfeit kana ireciririo ni counterfeit tondu igituikaga ni counterfeit fio ikiamurirwo igoti-ini. Niguo. Twacinyita ni tutwaraga cira ucio igoti-ini na ugagithie mundu agagithie ikinya riria riagirire ria magoti-ini na yakinya handu magistrate auge kweli ni ona indo icio ni counterfeit kuringana na uria cira ucio watwarwo ri ni gukirikoragwo na iria tukiugaga penalties na rita ria mbere mundu ucio afainagwo maita matatu value ya kindu kiria genuine. Ungikorwo lipstick yaku uguraga tuge ciringi ta 500 kana maguta kana unge na ngiri kana kindu tuge horo wa thimu to tugire nicio mostly counterfeited. Tuge on average thimu thiko ici no tugikione thimu ya tuge 15,000 ya mwananchi wi haha uguo gatagati-ini. Angikorwo nduka-ini thimu yo rauma 15 na ni ciatuika ni cikurehetwo thimu tuge ta thimu ta 10,000 uguo magistrate ku multiply 10,000 na 15,000 mbeca icio nicio mundu ucio kuruta cie fine. No egucihura maita na 3 we ekuhura maita na 3 koguo thimu we mwakorwe kumaga 15,000 ekuhurwo maita na 3 o thimu ukariha 45. Okay. Wanyitwo ringi ikahurwo maita na makiria na no wohwo. Okay. Ni watho witu ni utwitikiritie mundu ni ekuohwo kuringana na uria magistrate egukiuga. No ni hari na miaka iria ikiritwo no wohwo ona nginya miaka 5 kuringana na cira waku uria uhana. No ni tucokete tugakorwo na mahinda maingi mundu ni eguka cianyitwo akauga ni ndetikira ni ndetikira ni counterfeit njira yuria mukunjira. Okay. Riu hau angigitikira ri wa mbere indo icio tutimucokagiria muikara nacio na ti guikara nacio tuikare na to tungikara nacio ndui mundu ni mundu ciahota kugia njira ingi tuikaraga nacio muno etikira cituikaga riu designated for tugaga riu ciaigwo ciamuritwo cietereire gucinwo no icinirwo riu na ni koragwo ari very very sad tugicina indo icio very sad to ni uramenya ni mbeca cia mundu na nikio tumoragia handu ha gweterera tugacina ri ndurehe iria ciagirire nigetha onawe ona ithuĩ no tuiguaga we feel it na tutingikiuga tuciheane tondu tungikorwo ni turuga kindu giki ni kiuru ri akorwo nie ndingihũthĩra ri ndiagĩrĩirwo ni kuhe uria ungi tondu we all have our dignity. Niguo koguo cigikinyaga tugacicina na akariha cost ya gucinwo. Thogora ni ukurihira thogora niwe ukurihira na tondu ni etikira ri riu mugaki discuss tugaki ni ria tugaga thirikari etikiririe
tumitaga na githungu alternate dispute resolution. Aha. Koguo ni undu gukorwo ni wandikanirwo wega uria indo ciake cikurehetwo cia mihianano na ithuĩ twĩ Anti-Counterfeit Authority na uria wetikira ni counterfeit cigagikorwo ni cira ni undu wandikwo wega documented wega igikinya guthie gucinwo. Koguo riu iyo nayo ni njira ĩrĩa ĩngĩ niguo koguo ni tukoragwo na njira icio different na ketuge nicio tukoretwo tukihuthira for the time being niguo na kejuge mahinda maria turarora kindu kiu ri tutiroraga o kana intellectual property kana no twitire akirimari kana uge wa hakiri tutiroraga o muhano turoraga nginya thiini na tutiroraga thiini ithuĩ twĩ Anti-Counterfeit Authority to tutire na ugi ucio tuthiaga tugatwara kindu kiu Kenya Bureau of Standards tukamwira maguta maya ni marendio ta turorere ika ni mega akorwo ni mena kindu kingithukia ringi mwiriri magagitwira tukanyitanira nao koguo cira uyu kauma ukauma counterfeit ugakorwo wina counterfeit ugakorwo wina uhoro wa standard na ni twanyitanira na Kenya Bureau of Standards tugacoka tugathie kuria weights and measures tukamera maguta maya ri mokaga mahanona mandikitwo haha ni gram ta tuge maingi makoragwo meki ta ni 500 ni manene imo ni manene ni kuri na kindu ta magana meri uguo 200 grams tuge ga tube kau ni 200 grams tukamera ta turorere ikani ni gakinyu gako gatigitio na gramu 2 kuu ni kuhenania magagiuka tukanyitanira koguo ni turutaga uguo na nio twitaga multi agency collaboration kunyitanira kwa honge nyingi cia thirikari nigetha tuhote guserve mwananchi uria kwagiriire niguo ni ukuritie uhoro wa watho wa gukorwo uria ugitirite muhuri wa biashara uria genuine kana uria uraruta wira uria kwagiriire muhuri ucio wa biashara wa mbere ni arugamirirwo ni Anti-Counterfeit Act no ni hari iria twitaga Competition Act na niyo irugamirirwo ni ruhonge rwa Competition Authority niguo riu hau hangikorwo andu marathie kuingiranirira biashara-ini nigetha uguithio morehe nigetha uhote kwioya ri acio nio madiraga na icio koguo kejuge Kenya mawatho twinamo maria magitirite andu kuringana na wira uria mundu araruta niguo na ni marutithagio wira uria kwagiriire ni urarutithio uria wagiriire what is the forward kana hihi rucio rwa uhoro wa kuhurana na counterfeit utariete kuringana hihi nuonete haria mwanjiriirie makinya maria mukinyukitie na haria tukinyite na riu haria turorete ri nuona tahe gukorwo tahe gugia na utheri kejuge utheri wiho niguo na makiria ni waigua ni ndagweta riu ni turarutithania wira nacio importers niguo o ikinya hanini na ni njui ni he gukinya haria hagiriire ni turi na mwihoko ati ni he gukinya haria hagiriire na tondu wa program ino turekirire no recordation by the way twambiriirie kuma effect mweri 1 wa mwaka uyu January na kuringana na uria turathie ni turona na tutiambiriirie na indo ciothe twambire tukioya icio electronics to nicio ndakiuga nicio tuonete nicio ikoragwo ci counterfeited muno kuringana na uria turona mwena ucio wa electronics magitikira matuike aku register indo icio hindi ria maracirehe hena utheri niguo ni tondu indo iria nyingi iria cikoragwo cia mihianano icio counterfeit cikoragwo ikiuma na nja na koguo tungihota kurugamia icio irauma na nja ni turona utheri mwega muno haria kabere na tutikona utheri wa kunina counterfeit na makiria tukona ona utheri wa gukorwo tukipromote uhoro wa manufacturing guku gwitu Kenya ni undu wa mundu urakwirorera na no one kindu hita gitakinyanirie ikinyore ikirori angimukinyira atia hihi guthita kana kuraise alarm kana ni undu wothe kejuge ndagika-ini no ni tukoragwo na thimu na thimu icio iria yukaga ikaingira wega ukamenya na no transfer yo to any person ni 0 kana ngumiugira kana ni gukunengera thutha-ini ukinengera thutha-ini nigetha ngunengere nginya mobile phone no tondu iwe mwene landline na niyo 020 228 ife gutainya uguo koguo ni gukwandikira wega thimu icio
ngwandikire nginya Twitter handle ni tukoragwo twi social media-ini na nigetha aria na ni tutwikite digital muno na turakena nigetha ona atumia ndirona no marerutaniria muno na tumiaka tuthiangite nigukunengera icio ciothe no nyende ugirigicimurikithia hari uguo nigetha andu makimenya uria mangitukinyira na mahinda maria turikorwo ni twagia namba ya SMS to ni hari na mubango ucio no tucoke gushare na inyui nigetha tuthie na mbere na elimisha mwananchi. Thank you muno. Na reke njitikirie tungwete hau kabere-ini consumer ndaretikirietio muno ati cira no kiathitange na tumioerere no ru ni undu wa Consumer Act riria mundu wa kuhuthira kindu angioka atwire kindu giki ndiragurire handu hana na ni ndirona ta gi counterfeit ni tuoyaga na njira nyitu muno tukarumirira biu tugeka uthuthuria koguo na muguri kana muhuthiri ni agirirwo ni ena right ya guka kuri ithui atwire kindu giki kihana ona no nyende muthuthurie na ni tuguthuthuria na tutikumwitia mbeca consumer tutimwitagia. Thank you muno na tukamwendithiria wega mugithii na mbere na gukinyukia makinya maya tukireka ni tukuhota ukiguna huria biashara itu na ithuothe nima asante sana. Thank you muno Agnes ndakena na thank you ni gutuhe ihinda riri. Karibu sana. Mureri wa Kameme TV ni wakigwo ucio ni muruna wakwa kana ni ngarana wakwa Agnes magi tugithi na mbere kwaria honoka twakiari uhoro wa kuhurana na indo itakinyanire ikiro thini wa bururi witu wa Kenya no marathi na mbere na gukinyukia makinya na wakigwo nginya mena kindu gitagwo recordation ya kianjiririe mwaka uyu koguo mauru ni maingi muno no tugwitwo tari no ukorwo gikimetha nginya kuria mtandaoni na nimegukorwo na namba ya SMS kuri gihota gukorwo gikimakinyira ungikiona kana hihi ni ureciria kindu gitikinyanirie ikiro no mukorwo gikianiriria nao hau no tugwitigira tabarira itu ya muthenya wa umuthi akiri wa mwambiririo na ngai kwendithiria kiumia kiega kiumia kina umithio ukiumagara ugithi kurima ugithie gwika kaundu gaku gothe ukorwo tugutugire na positive mind na ona gutarie ati tuthie na mbere na kugeria tondu mageria no mo mahotaga gito Nonsizi Agnes Nonsizi mwari wa Ngethe tabarira tukumemarekagiria na muruna wakwa Maina Kihumo yari kiratha ona ithenya-ini riake asante sana turokanire muthenya wa rucio wa keri gakwendithiria kiumia kiega na muthenya mwega na gautigana thayo wa Ngai utamenye kore utarie tunane muthenya wa rucio no hwaine no nyitanira na Maina Kihumo thiini wa nditirano ciehanda thaa 1:30 nginya thaa 3 makiariria maundu matiganite megie uteti no tongoria ni tukirokanire muthenya wa rucio ciehanda thinacara kiena muthenya mwega.